Utida magithiuruka guku na inegene ritaramenyekanire anaku maikare the moke moige o niguo turera tubange athiko ithatu tu thutha wa mutongoria wa bururi kuria atongoria gicigo kia Mount Kenya matige kuhura uteti no marutire muingi wira. Mĩario ĩno nĩ yũkĩtio nĩ atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ makihinyĩrĩria atongoria arĩa athure kũiga mabataro ma Wanjikũ mbere. Uria wari mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth nĩ ahinyĩrĩirie atongoria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri matĩye uge wa president na marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo nĩ mũingĩ. Maina wa Kamanda akienda mamenye president nowe mũtongoria wa rũrĩrĩ no tio. I fully support the president that politics of 2022 be put aside for the time being. In any case, only God knows who will be there in 2022. Nitukwenda kahawa gaitu karorwo, majani maitu marorwo, barabara citu ciakwo, noti na thitima, noti siasa cia gutura tugaga tugathurana atia 2022. Atongoria gĩcigo kĩa Murang'a makiranĩra ũnyitanĩri wao harĩ president kuria meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitana nĩguo gũkũria gĩcigo kĩu. Toguo twoka muthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrũraga tũgĩtwara mbeca cia thukuru macio nĩ maũndũ marĩa nyendamuthima rĩrĩa tũkaga nyonaga tarĩ macio mwendete mũno makĩria. Na niambie president kama yuko na watu wanamsumbua mpaka anaweza kuappoint katika mikutano yake. Tuko na viongozi hapa kwetu kama Gatanga kama Mheshimiwa Peter Kenneth aite Mheshimiwa Peter Kenneth wakae chini na ampatie nafasi. Our purpose ni ku ensure ati maundu development shigefagwo ona ithuĩ nĩ twekĩrwo mũtaratara-inĩ na tũcoke tũhote gu support president witũ na njĩra nene thĩinĩ wa agenda 4. Mĩario ya president igũrũ rĩa mũrũgamo wake harĩ ũteti wa 2022 arĩ ũngĩ wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkĩhũthĩrwo kũhũrĩra Ruto Deve 2022. Sina tashwishi na sisi kama Jubilee hatuna tashwishi. Kura ya 2022 ya urais, mimi niko na hakika ya kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta bado ushawishi wake na umaarufu wake itasaidia chama ya Jubilee kushinda kura ya 2022. For us in Jubilee, we are strongly united behind President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto now and in the years to come all the way to 2022 and beyond 2022. Icera rĩa Uhuru na Raila muciĩ-inĩ kwa Ruto aligethega uteti wa 2022 atongoria Kakamega makinyururia ritana rĩa atongoria a gĩcigo kĩu rĩa kũhũranĩra president. Mambo ya Raila imekwisha, yeye kumtisha ati msikae na Ruto. Mimi Khalwale namwambia there is only one way, and the way is we want to give our support to Ruto. Mwena-inĩ wake munini wa president nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũrutania wĩra na atongoria othe a kĩũteti hatarĩ na mũthutũkanio wothe nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Sasa tuungane bila ya kujali huyu ni wa chama hii, ule ni wa chama ingine, huyu ni wa kona hii, huyu ni wa kona ingine. Sisi wote tuliochaguliwa tuwe timu moja ya kushughulikia mahitaji ya maendeleo ya wananchi wa hapa Kakamega na wa taifa letu lote la Kenya. Mũrũgamo wa president ũkoretwo arĩ atongoria menyitie mũthiori kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Kenya na matiganĩria ũteti. Ritana rĩrĩa rĩroneka gũkorwo arĩ wĩra mũritũ kũrĩ atongoria amwe no angĩ makĩrĩhĩmbĩria na moko merĩ.